Tharika kuma kuri ikundi cia wikinaĩ ikoretwo igũmĩire bũrũri na njĩra nene. Tharika iria itigĩte aingĩ makiũrwo nĩ mĩoyo yao, gũkũ angĩ magĩtigwo na nguraro cia mwĩrĩ na cia ngoro. Igũrũ rĩa tharika kuma kũrĩ gĩkundi kĩa itoi cia Al-Shabab, mũingĩ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩhahithio nĩ ikundi ingĩ njĩkĩrĩre mũkana na iria ikoretwo igĩtabania njũragano matũũra-inĩ. Wakĩha ũrĩa atabania a tharika ici o ũndũ ũmwe na ũtongoria wa ikundi ici nĩ mbeũ njĩthĩ. Steven na ũrĩa rĩrĩtirio rĩtwa rĩake nĩ mwanake wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ na ũrĩa kũringana nake mwaka-inĩ wa 2015 na 2016 ndĩkariganĩra mũtũrĩre-inĩ wake thutha wake gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa wĩkinaĩ gĩa 42 Brothers na kĩrĩa kĩa Al-Shabab. Ndũgũ ĩrĩa yaumanĩte nake gũikara mwena wa Kakamega na gũkuruhana na mũingĩ ĩkĩmũroria magerio-inĩ. Mũndũ warĩ mũrata akĩrutĩra kũmuonia njĩra ĩngĩ ya gwetha mbeca. Njĩra ĩrĩa Steven arauga yarĩ ya gwĩkuruhania na gĩkundi gĩkĩ kĩa wĩkinaĩ. My frequent customer made me to trust this person so much that made me now to trade with him even within the Garissa town and other abroad. Thutha wa thikũ 4 bũrũri-inĩ mũgeni mĩhaka-inĩ ya itoi cia Al-Shabab, Steven akĩgĩa na kanya ga kuma thingo-inĩ cia ũgitĩri wa itoi ici, kũrĩa ũrĩa wamũtwarĩte amũire na ngari yake itemi-inĩ rĩa gũthiĩ kũhingũra kambĩ ĩngĩ ya itoi ici. Steven akiuga ahotire gwĩthara thutha wa mũrunawe kũingĩra nyũmba-inĩ ya ihoero. Venye aliingia huko room, I time him very well because hata mimi am mentally upright. Nikamtime akaingia. Nikatoroka. Ũhoti wake wa kwĩyaria nĩguo wamũteithĩrĩirie kũnyitwo ũgeni nĩ mbirarũ cia bũrũri wa Kenya na iria irĩ bũrũri-inĩ wa Cumarĩ, makĩmũhe ũikaro kwa ihinda rĩa thikũ 4 na gũcoka kũmũteithĩrĩria gũcoka na mũciĩ. Good luck sasa when the armory was patrolling. Nikasimamisha tu gari ya wanajeshi. I explained to them vizuri. Kaambia bwana, mimi how I landed this side, it was not my wish. I was enticed because of my business product. Maya eyoneire nĩ maũndũ ma kũgegania na ma kũguoyohia. Ikundi ici cierĩ na makĩria kĩa Al-Shabab aikigweta ta gĩkundi kĩrĩ na andũ a ikĩro na maũgĩ ngũrani ma mũtũrĩre. They have each and every department iko. Kuna categories of terrorism, kuna categories of education, kuna categories of recruitment, and then kuna categories of finance. Now if your level of education is a bit higher and you are very intelligent, you will be taken to those categories. Kũringana na Steven nĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũingĩrio ikundi-inĩ ici, atabania na atongoria a ikundi ici akĩmagweta ta andũ marĩ na ũhoti mũnene wa kuha meciria. It was not my wish to be there. Nilijipata huko because of a friend who was their member. Kũhĩtũkĩra marĩa agereire, Steven nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩrutĩra wĩra na kwaga kwĩhoka cia werere, na oho kũria thirikari gũtabania mathomo makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ megiĩ ũgwati wa ikundi ici cia wĩkinaĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.